We as Crusaders for Christ and our beloved Father Apostle Waruinge do welcome you all for the Christmas service that will be held at the Synagogue CFC. The blessed premise is located at Coffee Plaza, mezzanine floor, next to Easy Coach bus station, Nairobi. The service will start at 9 a.m. with prayers and an opening word, giving thanks to the Almighty God for His grace has been sufficient. Let's gather as we celebrate Christmas of 2023. We will be feasting and celebrating the birth of our Lord Jesus Christ. Children, youths, parents, and elders are all invited to celebrate with us. The Lord be with you as we expect your presence on 25th December 2023. Hallelujah, hallelujah, Yesu makofi ya juu. Ale moe kuga gami moiga gami ne todo hagai. Anza moiga bu. Doiga gami di noiga bu. Moiga bu. Aduri Aduri ale mathina wanjo batane tugereria igai. Moigwa gutire na aduri manamenya kugereria. Aduri de tugereria igai. Terere aduni motikiuga bu anza muthuri ndaugaga bu atumia nio moigaga bu ikatukana na ngemi ciothe atumia tuge ngemi wow ne tuge ringi Kalu tutagiuga ithatu tunyitithanetie moiga mwenene ndoiga ithatu ya kana tano tutikahorera Ngai witũ rohe riu aria marugamite ni metikire guikara thi ini ni mona riu nginya ni mwacanjamuka ni mwakena mwathani Ngai arogocwo ithe riu tutiakena ithe Ngai ndatwikite wega tukarikia mwaka mugima turi uguo turi ega gutari mundu wonete uru ati ona korwo no urarwarite ni uhonete ni tondu wa Ngai Ngai akamenyerera family yaku ciana ciaku ciothe ni njega na maundu mothe ni mega tukiri na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho na kwira Ngai witu ni ekite wega maundu maria twikite ni manene na ni makugegania ona ciugo cia tunua twitu citingeigana kuraha mawiko ma Ngai na wega wa Ngai mwathani Ngai arogocwo na ni undu wa horo ucio o tuikarite thiri tuina rwimbo rwa ati ni ngwenda Ngai umenyage ati ni ngenaga muno niwe Reke tumenyithie Ngai muthenya wa umuthi atiriri ati ni tukenete ni tondu ni atwikite wega
Nitukenete ni tondu ni atumenyereire. Ni ingi makuite na we ndukuite. Ni ingi meng'ondi na we wi guku. Ni ingi mena irio na matingiciria. Angi mararia na mibira na matiramenya kuria mari. We urahuhia riera riothe guku hakuyoni-ini ria ria angi. Na tondu urarihuhia oguo kwi mundu urahuhia na mibira. Riera kuri mundu uria murwaru ni riri ngarama. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo ni tukwenda twire Ngai ati ni tukenaga Mwathani muno niwe. Ni tondu tutingihota gugucokeria wega waku Mwathani, ni tondu ni utwikite wega. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe muoyo naguo. Niwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathanga we mũthenya ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũi ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũi niĩ nĩngwenda menyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngai Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ na nĩendaga mũno tuoherwo mehia ũrĩa werira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagie Jesũ narĩa kũre ndũgũ no
tangeri wao na mureithi nowe okerea magaga we aka mae. Mwathani Ngai arogocwo. Jesu witũ arogocwo. Atĩ gakenge nĩ gaciarĩtwo. Hihi no ko gaciarĩtwo tondũ nĩ gaciarĩtwo, no kwĩ mũndũ gataciarĩtwo thĩinĩ wake. Ndũgetĩkĩre kũinũka angĩkorwo Jesu Kristo ndaciarĩtwo thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ona tũgĩcerekeaga, ona tũgĩcelebrataga, nĩ wega tũkorwo atĩ Ngai ũyũ Jesu ũyũ ciarĩtwo to gũciarwo tondũ nĩ twakorire gũgĩcelebrate Christmas. Aca, akorwo atĩ nĩ aciarĩtwo thĩinĩ wa ngoro yaku. Wĩna ngwatanĩro njega na Ngai, nĩ ũtwaranĩte na Mwathani ũyũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Isaia 9:6 atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana. Nĩkĩ wakĩruta mũrũ wa ithe witũ? Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana, nĩ tũhetwo mwana wa kahĩĩ. Atĩ mwana wa? Nĩ mwana wa kahĩĩ. Koguo to mwana. Na nĩkĩo tũiga ngemi cigana? Tondũ tũra celebrate gũciarwo gwa kana ga kahĩĩ. Nake nĩ agatuĩka mũthamaki witũ, agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mwathani arogocwo. Atĩ agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa andũ, wa mĩndĩ na mĩndĩ, na mũthamaki wa thayũ. Ũcio ũciarĩtwo arĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania, ũrotũra ũthingatĩte no mathĩte kĩrĩra gĩake, na arotũra athamakĩire ngoro yaku na mũtũrĩre waku na nyũmba yaku na thayũ wake, tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ ũtonga ũrĩa mũnene Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ ti kũrĩa na kũnyua, no nĩ thayũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ tondũ nĩ tũciarĩirwo kana, na kana gaka nĩ ga kahĩĩ. Atĩ naguo wathani ũrĩ ciande-inĩ cia kana karĩkũ? Cia kana gaka. Na nĩkĩo karetwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Hĩndĩ o yothe ũrĩ na ũndũ ũngĩgathiĩ kũmathia kĩrĩra kwa Ngai, umaga na nja. No ũmathe kĩrĩra kũrĩ andũ na magũte. No ũmathe kĩrĩra kũrĩ andũ arona tarĩo mohĩgĩrĩire mũno, no ũkore nĩ magũtwara na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. No hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩthiaga kũmatha kĩrĩra kwa Ngai, Ngai handũ ha ongerere thĩna ũcio wĩnaguo, aheanaga kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Mwathani Ngai arogocwo. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ na Gĩthweri, na nĩguo ndĩrenda tũinĩre kana gaka. Amezaliwa, amezaliwa, Emmanueli amezali. Na ithe tigaciare arĩa hena andũ mathiĩte gũkona hwa igagĩciarwo, no ndinamenya nĩ kuonani. Kwĩ hĩndĩ twathiaga handũ tũtiamenyaga atĩ hau ũguo kanitha ũcio twathiaga hakoragwo harĩ na bara ya ngari, koguo mĩrũri ya matawa ma ngari nĩ matuĩkanagĩria mĩtĩ-inĩ, koguo kĩgongona-inĩ nĩ wakoraga gotheri kahiũka. Rĩu tweragwo eterera thaa thita, tũkarora thaa. Anga nacio ngari nĩ ta ciamenyaga. Ũkona ngari yahiũka, tũkerwo nĩ aciarwo, tũkarigwo kaciaragwo ta rũheni. Nĩ tumĩte kũndũ kwĩna mawĩtĩkio maingĩ, no ũndũ ũrĩa wa kũgegania na ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, reke Kristo wa Ngai aciarwo thĩinĩ witũ, na tũkũinũka na gĩkeno, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ nĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ nĩwe mwene thayũ wothe, nĩwe mwene gĩkeno gĩothe. Atĩ nĩ tũkũrĩkia mwaka tũrĩ thĩinĩ wake, na nĩ tũkwambĩrĩria mwaka ũkĩte tũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu ngiuga ciugo icio ciothe ndĩrauga, kũngĩkinyanĩra wĩ hau ũikarĩte thĩ na no wende kũraha mawĩko ma Ngai, uge niĩ nama na ti itherũ ndĩ mũira wa Kristo atĩ nĩ ekaga nĩ tondũ nĩ anjĩkĩire. Mwathani arogocwo.
Kwe mundu urakomete thibitari no tha ici ni ahonetio ni Ngai. Kwe mundu urare na moritu no Ngai ni amuhotanĩire. Kwoguo ungikorwo we handu hau uikarite thi na no wende tu kugayana na ithuĩ uria Ngai agwĩkĩte. Mwaka ũyũ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire nĩ maingĩ. Tũngĩambĩrĩria mũndũ ũmwe kwa ũmwe tũtingĩrĩkia. Na nĩkĩo ndoiga mũndũ ũrĩa ũkwenda, mũndũ ũrĩa ũkuona nĩ wega agayane na ithuĩ maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire. Ona wakorwo na rĩmbo tũinĩre nĩ tũgũthikĩrĩria. Mwathani Ngai arogocwo. Tũtigiũkire. Tũtikĩhũrĩra mwarĩ wa ithe witũ rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaniona fanya tu mkono namna huu. Haleluya. Hakika mimi ninamshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa na hapa ambapo amenifikisha. Asante sana mam kwa hii nafasi. Mimi kusema ukweli kama sio Mungu singelikuwa niko mahali hapa. Maana tangu tarehe 13 mwezi wa 11 nimekuwa nikiwa na ugonjwa. Leo niko Mama Lucy, ninakaa narudishwa kwa nyumba, ninapelekwa tena. Hata wazee ambao waniko na waleta mahali hapa wamelia wakaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema sasa pastor, Mungu akusaidie ili ile siku ya Apostle alisema tuwe pamoja na wewe. Kwa hivyo nikiwa mahali hapa nimesema nimesikia ukisema hiyo nafasi na ni lazima nisimame nimrudishie Mungu wangu shukurani. Niseme hakika ni Bwana anayetenda, anayefanya. Maana hata on Saturday nilikimbishwa hospitali, nikawa katika hali ya emergency. So nikasema Mungu, hii siku itakapofika nione nimefika mahali hapa, nimeleta wazee, nitaliinua jina lako. Ndio maana umeona nikikija hapa nimeimba haleluya kwa kile Bwana amenitendea, kwa kile Baba amefanya. Maana hakika ametimiza haja na shauku la moyo wangu pamoja na wale wazee wa kongwe ambao Mungu amepatia Apostle kusimama na wazee, ambalo sio jambo la kawaida, ambalo sio jambo la mtu ule yote, bali ni ule tu ambao amenenewa na Jehova. Maana wazee wametelekezwa, maana wazee watambuliki, lakini Mungu wa majeshi ambaye aliweka mzigo ndani ya Apostle, wacha endelee kumpanua. Na ninajua kuna mengi yanakuja ambayo Mungu anaenda kusimama, na hakika wazee watafurahia na hawatasahau Apostle, watazidi kumuombea kizazi na kile kingine. Kwa hivyo Bwana wabariki. Kwa majina naitwa Pastor Phyllis Mteti, niko pale Kiambio, na Bwana asidi kuwabariki na kuwatenda mema tunaposherekea. Tumuhurira ruhiru wega. Tuhurire Jehova Ngai ucio wikite oguo ruhiru wega. Ngai aromurathima. Iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya yanekio kuya ihoira gikeno nikumenya nawe tugia na mundu ungi ukura mawiko ma Jehova, tupate mtu mwingine ambaye atashuhudia ukuu wa Mungu. Tupigie mama makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hivi. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Reverend Anastasia. Oh yes. Lakini mimi am retired. Bwana asifiwe. Nimehubiri neno la Bwana kutoka 1993 April mwezi wa 4. Na hata sasa nashuhudia Bwana anaweza yote.
Kwa maana mimi wakati kama usingeibia Mungu, singesimama, nilikuwa wodi 7, lakini I'm standing in front of you. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ni mwema kwa yote. Amen. Na kila wakati anastahili, kwa maana anaitwa Jehova Jire, mwenye kupeana. Bwana asifiwe. Amen. Wewe umeingia katika hii kanisa siku ya leo, shukuru Mungu, kwa maana si kawaida kulala na kuamuka. Saa hii kuna watu wako katika wodi wanapewa pumusi na mipira. Bwana asifiwe. Wengine hata anauliza nitaweza kupika pale na saa gapi ama namna gani, lakini Mungu akiwa katika kete enzi anakujua vyema. Watu walikuwa na maliza na mimi, walikuwa nasema shosho anatutupa masikio kila wakati akiomba, na mimi I'm going to pray my God throughout. Amen. Kwa maana siwe uliitwa ni mimi nimeitwa. Oh yes. Lazima nisemame katika pengo. Amen. Neno la Bwana. Amina. Mimi amwastadi asuja. Bwana asifiwe. Amen. Saa hii mimi 12 nifikisha miaka 80, but I'm still in the world. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo rangu nasema Bwana anaweza yote. Anaweza. Ile milima unaona uwezi ukapanda, Mungu atukushika mkono. Amen. Na utapanda, na mbarikiwa Mungu akae ndani yao. Goza Jehova gaiwa no mwende muno na mesiria maku nawe yeni ndoka makio ni hinya wa thĩ ndukareke igai nĩtafutha goca Jehova Ngai wa. We as Crusaders for Christ and our beloved Father Apostle Waruinge do welcome you all for the Christmas service that will be held at the Synagogue CFC. The blessed premise is located at Coffee Plaza, mezzanine floor, next to Easy Coach bus station, Nairobi. The service will start at 9 a.m. with prayers and an opening word, giving thanks to the Almighty God for His grace has been sufficient. Let's gather as we celebrate Christmas of 2023. We will be feasting and celebrating the birth of our Lord Jesus Christ. Children, youths, parents, and elders are all invited to celebrate with us. The Lord be with you as we expect your presence on 25th December 2023. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nina furaha mwingi zaidi jinsi ya kukutana pamoja nanyi mahali hapa. Maana ni Yesu Kristo amefanya tukutane mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Evangelist Thomas Asiko mwana wa Kefa. Oh yes. Na nimekuja hapa kwa ajili ya Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyesaliwa kwa ajili yetu, ili tumshangilie, tumuinulie viganja vyetu, ili aweze tena kutuinua tuvuke mwaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi tangu nizaliwe, wapenzi ndugu zangu, sijalala hospitalini hata siku moja. Amen. Nilipozaliwa na mama yangu, sijawahi kulala kitandani mwa hospitali niuguzwe na madaktari wako pale ndio niwe salama, lakini Mungu alikuwa pamoja nami. Amen. Wakati huu nitaweza kumrudia shukrani, maana yeye amenifanya jinsi nilivyo. Mimi ni mzee wa miaka 71. Na sina budi kumshuhudia huyu Yesu Kristo. Maana mahali ambapo amenitoa sipa rahisi. Nimetangatanga dunia hii nikutafuta mambo ambayo haikuweza kupendeza Mwenyezi Mungu. Lakini mwaka wa 77 nilikutana na Bwana Yesu. Jinsi huyu ndugu yetu Paulo alipokutana na Bwana Yesu, akienda kule Damaski kuwatesa
Wakristo wale walikuwa katika Injili. Hivyo mimi nilipokutana na Bwana Yesu, akaniokoa, akanisimamisha. Mpaka saa hii nimesimama kwa ajili ya mapenzi yake. Si yangu mimi mwenyewe, bali si yako wewe mwanadamu, bali ni Yesu ambaye amenifanya nisimame. Sitaweza kuendelea kwa sababu naona wazee nao wamekuwa wavuguvugu, sijini kwa nini, lakini Bwana Yesu aingia ndani ya mioyo yao kwa sababu amezaliwa. Bwana Yesu akizaliwa ndani yako, huwezi kuwa vuguvugu, unakuwa moto. Huwezi kuwa baridi, utakuwa moto. Bwana ambariki, kumbariki sana. Amen, amen. Tumpigie evangelist makofi. Na vile watu wamekataa kufanya kazi ya Mungu. Unaona watu kama hawa wanafanya kazi ya Mungu, wanalitaya kwa kazi na bado wako. Na wengi wamekufa na hawajafanya kazi ya Mungu. Wewe unapigana tu na Mungu akikuambia tu ufanye kazi yake. Mwathani arogocwo. Ndahoya gutungata Ngai ngari taya ndionagire. Wĩra ũrĩa ndanarutĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Thũmbĩ otoria ĩrĩa thondekeirwo matu-inĩ nake Saitani na tabashi yake magaconoka ngĩmĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Atĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndamenyaga ndoĩ na atũrĩte atoĩ, kĩmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkainia thũmbĩ hamwe na theru mũcio wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩĩ nĩ tũgĩe na mũndũ ũngĩ ũgũtwĩra ũrĩa Ngai ekĩte na ũrĩa Ngai mwega na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tupigie mama makofi mazuri. Mũhũrĩre rũhĩ nginya akinye haha. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kristo ni mwema Kila wakati. wakati wote. Yesu ni mwema. Na kila wakati ni mwema. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Tabitha na mpenda Yesu, ni mwokozi wa roho yangu. Bwana asifiwe. Amen. Nimemwona akiwa mwema kwa kuniamsha asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Maana kuamuka si kawaida. Bwana apewe sifa. Kuamuka na kupumua pumzi si kawaida. Umepumua juu ya Bwana sababu ya upendo wake. Bwana apewe sifa. Mimi nimeokoka na mara nimepitia, siwezi nikasema hapa yote, lakini nitasema ati Bwana alikubali leo niamuke na ninene. Bwana asifiwe. Na nikanena na hii sauti kwa kuwa kuna siku kama 3 siku anaongea. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakabwa na kifua, nilikuwa nikijaribu kuongea machozi na mwagika. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini wa leo nimesimama, shetani haimeibika. Bwana apewe sifa. Ndio nasema ya kwamba tumuishia hii Kristo Bwana wa Mungu. Na yule hana ndani yake, tafadhali afadhali ujitolee. Bwana apewe sifa. Amen. Ni kwa sababu kuna pahali tunaenda. Bwana inuliwe. Amen. Ni kwa pahali hapa sio kwetu. Mwibabi amesema ati sisi ni agendi mwathani ahoyo. Mwathani aheo gatho. Turi agendi guku muhuro wa riũa na tutikarite guku muhuro wa riũa ati ni undu wa kwenda gwitu tuikarite ni undu wa mwathani. Mwathani agocwo. Mwathani anenehe. Ngai witũ nĩ mwega. Amũkĩririe kĩroko inyuothe amũrehe. Mwathani agocwo. Rekei ndĩmwĩra nĩ kũrĩ kwenda agũkĩroke na ndanokĩra. Mwathani aheo ũgoci. Nĩ kũrĩ kwenda agũka na ndanakinya. Mwathani aheo ũgoci. No nĩ mũrehirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake. Ngai anenehe. Nĩ ũndũ wa wendo wa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Rekei agĩciarwo thĩinĩ witũ na tũmũtũrie na tũtũre tũmwĩrĩgĩrĩire na tũtũre tũmwendete, nĩ tondũ thutha wa maũndũ mothe rĩ tũgacoka kũrĩ we. Mwathani agocwo. Jesu anenehe na mũrathime. Unyite na guoko jikara nawe wakwa mbĩrwo jikara
nawe mathina nĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru. Tũthiĩ na mbere na kũraha mawĩko ma Jehova Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Tuhũrĩre mũtungatĩri ũyũ makofi mega. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amina. Haleluya. Amen. Kwa majina naitwa Hadasa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Haleluya. Amen. Ndirenda kũina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũraiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe. Na ũrĩa ũkwenda kũgaya muoyo eke atĩa? Augae. Augae. Ũguo harĩa marũĩ manyinithie na nĩ mũkũrathimwo. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Ũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ. Ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marekwo thĩ. Ngoria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya Nĩgethi gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire ira, arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani. ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga. Umie mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro, ngoria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku. ini moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩgethi gũkũ thĩ. acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova. Nĩ igongona cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoya mambatĩte mangoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ngoria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, atĩ moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩgethi gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoya mambatĩte mangoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga amina. Ngoria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩgethi gũkũ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ciira, gĩtĩ kĩrĩa kĩrigicĩirio Nyingĩ cia thuri arĩa na mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩtio thingu, na magekĩra ndũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngoria nĩ gũgaciarwo
marwa airae okeku Moiborage mwathani matari na guoya Loro cia menya niagethi gukuthe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithia yuguo. Tondu uguo ni kwaheri. Mwajika uguo ni kunjugira uhoro. Ni kunjoera guoko. Kuniinulia mkono. Yes. Bwana awabariki. Amen. Majina yangu naitwa Milika Wanjiro. Yes. Nampenda Yesu. Amen. Yesu aliniokoa nikiwa mama kijana, kama nimeolewa na watoto 3. Lakini hapo sio mahali naishi. Naishi tu kwa kukuambia Mungu nisamehe, nisaidie. Nisamehe, nisaidie. Kwa sababu hii dunia imejaa mazuri na mabaya. Kwa hivyo alasiri ya leo mimi nimesimama tu kushuhudia huyo Mungu. Amen. Maana Mungu anatenda. Amen. Amenitendea mambo makubwa. Amen. Shetani amenisingira, amenisunguka kwa watoto wangu wakakuwa walevi, nimewalelea nyumba ya Mungu, nimewafundisha neno la Mungu, nikawa mwalimu wa Sunday school. Lakini walipokuwa wazima vijana wakubwa, wasichana wakubwa, wakaanza kutenda yale ambaye shetani aliwafundisha. Lakini siku moja nikitembea na njia, kwa sababu nilikuwa na shida kwa moyo wangu. Kwa nini? Nimelelea watoto wangu kwa nyumba ya Mungu, wakajua neno la Mungu, wakajua mema na mabaya, nikiwa mwalimu wa Sunday school. Sasa nikawa na shida, nikaanza kuuliza Mungu maswali. Lakini siku moja nikitembea kwa njiani peke yangu, nikasikia sauti, washana nao, kazi yako ni kuwaombea. Washana nao, kazi yako ni kuombea. Nikiangalia nyuma na mbele sioni mtu. Nikatembea, nikasikia mara 3. Niliposikia sauti hiyo kwa roho yangu, washana nao, kazi yako ni kuwaombea, nikajua ni Mungu ameona shida ya roho yangu, sababu ya watoto wangu. Kwa hivyo nikamwambia Mungu, hakika umeona shida ya watoto wangu kwa moyo wangu na vile nimewalelea nyumba yako. Sasa umeniambia niwachane nao, ati kazi yangu ni kuwaombea. Na nikamwambia huyo Mungu ambaye nisikia sauti yake, kwa hivyo maana nimejua ni wewe, nataka uwatoe kwa moyo wangu. Kwa sababu mumama, kuna mahali watoto wanakaa kwa moyo yetu. Yesu kae ndani yangu, uwaondoe hapo, maana umenipea kazi ya kuwaombea. Washeni niwaambie wadada na wandugu na nyinyi ambaye hamuja okoka, kuna nguvu ya Mungu na kuna mambo mazuri kwa Mungu. Amen. Mungu amenitendea kwa watoto wangu. Amen. Wameendelea kujua Mungu, wameanza kurudia Mungu. Hallelujah. Na mimi nilimwambia Mungu akae ndani yangu niweze kuwaombea. Awatoe ndani ya moyo wangu. Amen. Na hakika washeni niwaambie, sijarara, sijaamuka, sijakula bila kuombea watoto wangu. Amen. Na wajukuu wangu na vitukuu vyangu. Amen. Na nikawa na amani. Na nikawapenda sana. Amen. Mpaka hii leo napenda watoto wangu. Amen. Kwa hivyo dada zangu, najua wazee wengine hapa na wamama wengine hawajajua Yesu Kristo kama Mwokozi wao. Yes. Na leo tuko tarehe 25 ya mwaka huu, tukiendelea kumaliza mwaka. Hatujui huyu Yesu kama atakuja mwaka wa kesho au atakuja tarehe 1 Januari ambaye tunangojea. Hii ndio siku yako dada yangu na ndugu yangu. Hii ndio siku yako na siku yangu kumrudia Mungu na kutubu dhambi zetu, ili tuweze kumjua Mungu sawa sawa, tuweze kuwaombea hawa watoto. Sio kwangu peke yake kulikuwa na mashida, hata kwenu kuna mashida ya watoto.
Lakini bila Yesu, bila kukaa sawa sawa mbele ya Mungu, Amen. hutaweza. Amen. Maana mimi mwenyewe nilishindwa, lakini Yesu akanipa njia. Amen. Na ninaishi kwa hiyo njia, na Amen. sitatoka mpaka niende kaburini. Na sitakuwa na deni ya watoto na wajukuu na vitukuu. Maana nimewafundisha, nimewaombea na wanajua yote. Amen. Hivyo mimi nimekuja kushuhudia ya kwamba Yesu amesaliwa ndani yangu. Amen. Asubuhi ya leo au alasiri ya leo, nataka usitoke na hiyo geti mlango yule kama hujamjua Yesu Kristo. Amen. Kama hujapiga magoti uombewe na mchungaji na wote wako hapa, ili ujue kuna Mungu mbinguni. Amen. Na kuna mambo mazuri ambaye anawekea watu wake. Amen. Amezaliwa Yesu kwa ajili ya wote, ndiye mwana wa Mungu aliyesabiriwa. Sote tunafurahi, Mwokozi amekuja, tutamwimbia pote, wengine wamwamini. Oh, yes. Bwana wabariki, na usitoke hapa bila kumjua Yesu. Tupigie mama makofi mazuri. Tumuhurira roho rwega. Fundisha mtoto kwa ile njia ni ya Mungu, na hata akikuwa mkubwa hatatoka. Atakana kwamba shetani atamuwinda, Mungu atamrejesha kwa ile njia. Bwana apewe sifa. Wamama, tusichoke kuombea watoto wetu. Wacha midomo yetu itumike kuwabariki, lakini sio kuwalaani. Bwana apewe sifa. Na tukitamatisha kama hivyo, huyo mama amesema, naweza taka tu kuchukua nafasi hii, sababu hii ni masaa ya mchungaji kukuja, na ili tuweze kupokea mtume wa Mungu wa nyumba hii. Kama uko hapo, Mungu anaokoa watoto wadogo, anaokoa vijana, na hata wazee anawaokoa. Atega idara yake nione gikuo kia mundu mwihia, na kesho yako hauijui, unaona tu saa hii, na hata hiyo saa ingine hauijui. Na kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba atakuja kama mwizi. Kwa hivyo kesho yako hauijui, maisha yako haiko mikononi mwako tena. Kama uko hapo ungelitamani kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, nakupa tu hii nafasi. Ukuje mahali hapa, na ili mchungaji anapokuja akuombee akiendelea. Kunaye mmoja ati itasemekana ile kongamano watu walikusanyika mahali, walisherehekea tu kukula na kukunywa, lakini ole kwa wale ambao Yesu Kristo hayuko ndani yao. Bwana apewe sifa. Labda mahali unakaanga utikarikaga, ukosojerio muturire ni Ngai, Mwathani Ngai arogocwo. Na ili tukimaliza mwaka salama, umalize mwaka na Mungu na uanze mwaka ujao na Mungu. Labda uko hapo na umeokoka na uko na tashwishi na wokovu wako, mambo ni mengi, nginyo nawe na ngaja kana uri muhonoku. Bwana apewe sifa. Yes, natamani tu upate nafasi hii ukafanywe upya wokovu wako ndani ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Uko hapo, imagine Mungu atakwambia kulipeanwa nafasi. Gutire hende Ngai acemanagia andu oro uguo tuhu. Hello? Tutakula na tutakunywa ndio, lakini hii kongamano Mungu hawezi akakutoa mahali alikutoa tu bure. Hebu sikiliza tu moyo wako. Kama tu uko hapo unasikia, ningetamani kutoka siku ya leo Mungu ukakae ndani yangu. Ningetamani kuanza safari na wewe mwaka ukiisha.
Inuka tu kwa miguu yako uje hapa mbele, na mchungaji atakapokuwa akikuja ataomba na wewe. Bwana apewe sifa. Tika kurora maundu maria makurigicĩirie. Wacha kuangalia yale hayajafanyika. Yatafanyika kwa uwezo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kunaye mmoja. Wangapi wameokolewa na Mungu siku ya leo? Kama umeokoka, inua mkono wako juu. Aigemena ihoto atiri gaida gyoba mudo asoke amosine woguo makehuba guo igere. Mwathani arogosha. Kuna mwimbaji wa wimbo alikuwa anatuimbia aje? Riu no gukorwo mbaũ iria irathondeka ithandũkũ rĩaku nĩradairahũrwo werwo wĩrire mũrata ndũkwenda ũgacoka ũkoria na rĩkorwo nĩ ndũĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanakorwo nĩ mũthenya ũkoiga na rĩkorwo nĩ ndũĩ. Ningepeana maisha yangu kwa Mungu. Kama uko hapo, imagine nafasi tu Mungu amepeana. Kama uko hapo, gaida roraga miaka, umeokoka na miaka ngapi? Hapana. Katika ufalme wa Mungu umekaribishwa. Wale watu hawajaokoka, kata kauli siku ya leo, umpokee Yesu. Kwa dakika moja tusimame kwa miguu yetu. Itikira reke ngunogie ria mwisho, rugama riu ria mwisho pio. Ya mwisho sitakuchosha tena. Sitakwambia usimame tena. Unaposimama tupige shangwe na vigelegele tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Shangilia Bwana, shangilia Yesu, shangilia Bwana. Atumia matiregemi, matiregemi na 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 na. Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Tũmũinie biririnda, tũinĩre Mwathani biririnda. Hapana, tutaimba hii. Tuimbie Yesu biririnda. Uko sawa na uko salama. Bwana asifiwe. Thank you. Toine no mwania biririnda. Biririnda. Biririnda, tumwania biririnda. Tuketi chini na Bwana wabariki. Thank you. Mnaweza kuketi chini kwenye viti zenu vizuri. Yes, thank you. Thank you. Mungu awabariki sana. Mutikira thimu muno. Nduke uhure karuhi gaku. Riu kau ni gaku. Ndukihurire Jesu karuhi. Kau ni ka Jesu. Ndukihurire Ngai witu ruhi. Thank you. Thank you very much. Kuna mtu hawezi aziki Kikuyu kabisa? Yeah? Inua mkono wako kama Kikuyu ni shida kwako. Kikuyu kama Kikuyu ni shida kabisa kabisa. Okay. Ninawaona. Asante. Ningetaka tufunge macho yetu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu muumba, uliyeumba mbingu na ukaumba dunia kwa sababu yetu. Uliumba hata wanyama, ardhi zote zinainama mbele zako. Makerubi na maserubi na mamilioni wa malaika wamesujudu mbele zako wakisema wewe ni mtakatifu. Tunaunganika pamoja na wao kusema utukufu ni wako. Asante kwa hawa baba zetu ambao umewalete na mama zetu. Umewalete kwenye nyumba hii. Hakika ni Krismasi yao ya kwanza kusherehekea wakiwa pamoja, maana hakuna mahali wangienda.
lakini umetupatia nafasi hii tuweze kujumuika pamoja na wao, wapate baraka na sisi tukapate baraka kwako pia. Tusamehe dhambi zetu. Sisi watoto wa hawa ambao tuliwatelekeza, tukawaacha na hatuna hata shughuli na wao. Baba, tunakuomba utupatie moyo wa kurudi nyuma kuwazingatia hawa baba zetu. Washike tu mkono na sisi utushike mkono. Utusamehe na utuongoze. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Sasa kama uko karibu na mtu, kama uko karibu na nani? Kama uko karibu na nani? Si umsalimie tu. Kama huyo wako karibu na wewe ni mtu, msalimie tu. Salimia watu wawili, watatu wako karibu sana na wewe. Waambie karibu kwenye kanisa ya synagogue. Karibu kwenye kanisa ya nani? Ya sinagogi. Sema sinagogi. Kwa Kikuyu sema sinagogi. Hallelujah. Yes. Shosho na mami na guka. Joera guoko ina iguru guo. Ye ni uguo. Ye ni uguo. Gemithano cia kahe. Thank you. Pigia Yesu makofi. Yes. Yes. Thank you. Thank you. Muri akenu. Ni tamaka ginya ciugo. Ndiagire gocaria ciugo cia kwaria ni ciaga. Uguga atia. Mutikenjerera guga. Yeah? Atejuge atia. Juge ni wega kuri Ngai. Ni wega kuri Ngai. Gugati hau hangi. Nindakena muno nikumuona na Ngai wa muoyo amurathime. Ona gwitikira guka kurianira nani. Nindi na muciari emoro no ndinathie kuu. Tondu niturianire nake thiko nyingi muno. Ndiramwira nyambe ndianire na inyue. Ndio nirudi sasa nikimbie niende Bakamoro. Niende nikakule pamoja na yeye. Si ndio? Sasa hata ukinikasirikia mimi siwezi kasirika. Ulienda wapi? Sasa unanikasirikia kwa nini? Sasa ya tuangaliane tu. Yomune. Mimi si chagazo. Yomune. Yomune. Ni wewe ni mlembe ama ni? Ni Buya. Buya Mukisi. Ni Mkuria. Lakini Wakuria na Wakisisi ni same. Ngakio gateba. Mbuya sana. Koruete Kuria Kihanja gose Migori. Oruete Migori. Ni maite Kihanja. Ni maite Kihanja? Si unaona hata mimi najua hiyo Kiragweji. Sasa tumeongea Kikuria. Nimeongea Kikuria. Mnajua Wakikuyu mnafikiriaga nyinyi tu ndio mnajua lugha. Hata sisi tunajua lugha. Najua Wakikuyu wanatokeza kwambia manakwenda, manarudi, makaenda, makasema. Alafu wanasema ameongea Kiswahili. Wanasema ameongea nini? Hakuna Kiswahili mmejua. Nimeshukuru sana Mungu kwa sababu yenu. Ningeomba tu Mungu siku moja nifikishe kwenye umri kama zenu. Kuna shosho napenda sana. Ako wapi yule msee kabisa? Ni girlfriend yako eno. Baby. Ndirariria. Rugama na iguru. Aka nika baby gako. Babe. Acheni wivu. Uka tu na haha mbere. Umutumio ina miaka igana ria thate. Wewe ina miaka igana. Na ndaretia. Ena miaka 130 na arigi. Na wewe ina miaka 20 niguo twitiire. Wewe ina miaka 30 niguo ndurareka turie. Babe. Imagine. Muliaga gikuna mumbi.
Mulega rĩngĩ. Ona niĩ ndĩ mwega. Na marĩtwa njĩtagwo Susan Wambui. Na ndĩ mũhonoku. Ngaraga kũrĩa Kĩambiũ. Ĩno nĩ ndari yakwa. Kambe. We, tuhũrei kabisa. Wa kĩharo. Thengio mũno, Ngai akũrathime. Akuongerere mĩaka ĩngĩ 100. Ũtũre ũreme gũkumia. Ndũkĩrathime ciana ici cirathime tu. Marathime ciana ici ciothe na tũmwana tũtũ. Ndamũria mũrĩego rĩngĩ. Mũrĩego rĩngĩ. Nyũmba cianyu irathimwo. O hamwe na twana twanyu. O hamwe na tũcũkũ. Na tũcũkũrũ tũu. Ndamwĩra njikaraga Kĩambiũ. Thengio baby. Tũthiĩ ngũtware. Tũthiĩ ngũtware o kahora. O kahora. Ngũkinyũkia. Njerekeire. Ngũke. Nĩ wega Ngai. Hallelujah. Nĩ mũgate. Ndikahũta kana nyote. Yedine Yesu. Nĩ mũgate. Ndikahũta kana nyote. Atĩ ndĩna Jesu ndikahũta kana nyote. Mwathani agocwo. Ndĩna Jesu ndikahũta kana nyote. Mahinda marĩa itaroe Jesu ndirarĩ mũndũ mũgiĩki. Wakati nilikuwa simujui huyu Yesu, nilikuwa ninahangaika. Nilihangaisha nyinyi. Nilikuwa mtu mtukutu. Nilikuwa mkora. Nilikuwa mwizi. Lakini wakati Yesu alikuja akaingia ndani yangu, maisha yangu ikabadilika. Singependa kukaa na watu kama nyinyi kwa sababu wakati huo mlikuwa mnanuka. Singependa kukaa na watu kama nyinyi kwa sababu mlikuwa masubua. Singependa kukaa na watu kama nyinyi kwa sababu si wa kirasi yangu. Lakini wakati Yesu alikuja, akaniambia hawa ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaniambia nimekupatia kazi ya kuchunga watoto wangu. Sasa mwenye ambaye si mtoto wangu ainue mkono wake juu hapa. Mwenye ambaye si mtoto yangu hapa inua mkono juu. Nyinyi ni watoto ya nani? Nyinyi ni watoto yangu. Na nikawaahidi nikawaambia mtakula na mkunywe. Na wakati wote nitasimama na nyinyi. Sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu Yesu aliniambia nitembeage na watoto. Na nyinyi watoto wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atawabariki. Atawapatia nguvu. Najua kama ni zamani wakati mlikuwa na nguvu. Watoto tulikuwa tunakuja sisi zote nyumbani, mnashika kabuzi kako unachija tunakula, unatupikia mokimo, unatupikia nini gine? Getheri, unatupikia kahorora, tunakula. Lakini kwa sababu sasa hauna kahorora, wale watoto wengine tukawaacha. Mimi nataka kuomba msamaha. Kwa sababu sasa hizi ungekuwa nyumbani. Ungekuwa nyumbani unachukua watoto wako vizuri mnakula, wanakuja wanakushuherera kwa sababu iko na kitu unatolewa. Lakini kwa sababu sasa hauna, lakini nataka niwaambie, hata kama utelekezwe na nani, Yesu hawezi akakutelekeza. Yesu hawezi akakuacha. Huyu Yesu ako pamoja na wewe.
Katika hali yako ya unyonge atasimama na wewe. Katika hali yako ya kukosa, Mungu atasimama na wewe. Katika hali yako ya maisha, Mungu atasimama na wewe. Hautagonjeka hata siku moja, hautapata shida, hautakosa chakula, hautakosa nguo ya kuvaa, hautakosa mahali pa kuishi, maana kuna mtoto, sema kuna mtoto ambaye ametumwa na Mungu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea salamu za marafiki zangu wote kutoka dunia mzima. Pokea. Kuna marafiki wako Australia kama Dongo ameniambia niwasalimie. Kuna wengine wako Germany, kuna wengine wako USA, kuna wengine wako Italy, kuna wengine wako Spain, kuna wengine wako Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Murang'a, Kiambu, wako Thika, wako Nyeri, wako kila mahali. Wamesema niwasalimie. Mumesalimika? Wapigieni makofi kwa sababu wanawaangalia. Wanasema wako pamoja na nyinyi. Katika kitabu cha Walawi 19 mstari wa 32. Heagai andu aria akuru gitio. Haleluya. Ogwo Biblia ni oye mundu mukuru. Haya nie gweciria mutiwe kaine. Mimi nilikuwa nafikiria hamjulikani hata kidogo. Kumbe mnajulikana. Ate heagai andu aria akuru gitio. Na mumenyihagerie na muheage ona nie gitio, nie mwathani wanyu. Haleluya. Ate muheage andu aria akuru gitio, ona nie mwathani wanyu muheage gitio. Ni undu ki 33. Tondu niwe mwathani witu, nena gitumi kia gutuiga tugakinya miaka iyo tukinyite. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikio atwirite atiriri, tunyitanagire, tuikarage turi hamwe na twendanage. Tuthome Deuteronomy 28 from verse 1. Nindenda kwaria iguru kirathimo kia muturire wanyu, nigetha kirathimo kira mukuruta haha mutwarire ciana cianyu. Nigukorwo Ngai ekunjiraga mahinda maria ngukomete, ekunjarageria akanjira atiriri, aciari nio matumite, aciari nio matumite mathina maria magri kuo makoro kuo. Ati aciari nio matumite ki? Mathina maria makoretwo kuo makoro kuo. Ni aciari ariku? Ni aciari ariku? Ngai aranjira atiriri, ndimurie na gitio, mwiharirie kuherera Ngai. Haleluya. Mwiharirie kuherera Ngai ni undu wa ciana cianyu. Ciana cianyu ni kwerio ni gukagera ruciaro rutari ki? Ruciaro rutari ki? Buguiro. Ruciaro rutaiguaga. Ruciaro rutakahe aciari gitio. Ruciaro rutakaigua. Ruciaro rutakaga ya kirathimo. Ciana cianyu itire na kirathimo umuthi uyu. Mwathani agocwo. Ciana cianyu itire na ki? Na kirathimo itire na kio. Niki? Niĩ rĩrĩa ndĩraciarirwo nĩ mami na baba rĩ, nĩ marahũrire iboko na marandera, nikio ndengeraga mũciĩ. Ũmũthĩ ũgũtirĩ kana gakwa ke mũciĩ gokĩte kũnyona niĩ ndengeraga kwĩ mami. Ndirĩ na kana gakwa kari garoka kũnyona niĩ. Nĩtũthire. Ndaturia mweko, manjĩrire kila mtu ako na maisha yake. Ndamĩra nĩ ndĩrenda kũmũthĩnjĩra, ai dadi, tumechinjua kwingine. Mwathani agocwo. Nĩ ha kwahĩtanire. Maũndũ mahĩtanĩire ha. Tareke tũigue gũcokereria Maathani 28 rauga atĩ, na rĩrĩ, mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu rĩ, na mũheanage muhingagie mawatho mothe maria ndiramwatha umuthi ri, Mwathani ni ari mutugagiria gukira ndurire iria ingi ciothe cia thi. Andu aidi rekei tuhoye o ta uria gwatarie kiambiriria no uria gutarie riu
no ria gugakorwo magana-inĩ ma mĩaka. Amen. Andũ a Idi nĩkĩ mwakĩndora andũ a Idi, ndirĩ na ũru, ndikuĩte rũhiũ rwa njora, ndiũkĩte na ũru, njũkĩte na kũmatha Ngai. Akauga atĩrĩrĩ, mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu, irathimo ici ciothe irĩtuĩkaga cianyu. Atĩ irathimo irĩkũ? Ici ti imwe. Mũngĩathĩkĩra Ngai ithe wanyu, irathimo ici ciothe cigũtuĩka cianyu. Irathimo irĩkũ? Ici kĩ? Tareke tũmenye nĩ irathimo irĩkũ. Reke tũmenye nĩ ciandĩkĩtwo haha. Nĩ mũnake wĩ harĩa ndiũĩ nĩkĩ kĩra. Mwathani nĩarĩrathimaga matũũra manyu ona mĩgũnda yanyu. Mũngĩathĩkĩra ũ? Mũngĩathĩkĩra Ngai ithe wanyu, Mwathani nĩarĩrathimaga matũũra manyu ona mĩgũnda yanyu. Rĩu mĩgũnda yanyu nĩ mĩrathime? Matũũra manyu nĩ marathime? Ta nĩ tũthiĩ hau hangĩ. Mwathani nĩarĩrathimaga na ciana, nĩarĩmũrathimaga na ciana nyingĩ, magetha maingĩ, ona ng'ombe na ng'ondu nyingĩ. Ta njĩrai ũmwe wanyu haha wĩna ng'ondu, wĩna ng'ombe, wĩna mbũri. Athuri, athuri moe moko na igũrũ. Athuri, akorwo nĩũramenya wĩ mũthuri oya guoko na igũrũ. We mũtumia, we mũtumia. Athuri oya moko na igũrũ. Moko na igũrũ athuri, guoko na igũrũ biũ nyone. Ta njĩra mwĩna ng'ondu cigana? We wĩna ng'ondu cigana gwaku? Ona nyau ndũrĩ. We wĩna ng'ondu cigana? Wĩna mũgwanja. We wĩna ng'ondu cigana? Ndũrĩ. Ewe Kai. Nĩkĩo ciana cinjĩrire atĩrĩrĩ, ciathiĩ kũrĩa Mũmbatha, tondũ baba ndarĩ mbũri, ũguo ndangaithĩirie kĩrathimo ona niĩ ndingĩcigĩa. Kana tiguo maandĩko marauga? Nũ ũgaithagĩrie ciana? Mwanake niĩ ndĩ mwanake, ithe tirĩ mwanake rĩu. Mwanake eragwo mwanake. Rĩu tondũ ndĩ mwanake rĩ, nĩkĩ ũngĩhe we? We Mũithĩramu, nĩkĩ ũngĩ tondũ ndĩ mwanake rĩ, nĩkĩ ũngĩhe? Ũguo nĩ wĩ kĩrathimo ũrahe? Wĩ kĩrathimo mũrahe? Rũrĩrĩ rũkwaga kũhuna nĩkĩ? Rũkwaga kũhuka nĩkĩ? Haleluya. Mwana wandũma nĩ ndathiĩ na nĩ ndagũrana, wanyumagaria na kĩ? Wanjĩra ũrio rathimwo na thũkũme gũkumia. Ndathi gũthũkũma gũkumia kũna ndirĩ kanyamũ ndathiĩ nako kuma moko-inĩ maku. Wangaithĩria kĩ? Wangaithĩria kanua? Nĩkĩo ũrona twĩ mĩkora Nairobi tũrokire gũtuĩka mĩkora tondũ twagaithĩirio kanua, nĩkĩo tũtuĩkĩte makonimani. Ithuothe twĩ makonimani, ona ndĩ konimani. Haleluya. Tondũ ndagaithĩirio kĩ? Kanua nĩko nderirwo ũthiĩ ũthũkũme na ũrathimwo. Ndianyitithirio kamũringĩro ũthiĩ ũreme gũkumia. Haleluya. Mwathani agocwo. Rĩu ndirĩ ona kĩ? Tondũ baba gũtirĩ kĩndũ aheire. Na baba kĩharĩa aikarĩire nĩ haithe. Kana tiguo? Kamũgũnda karĩa wĩinũkaga mũciĩ ũkauga gaka nĩ gakwa rĩ, nĩ kaũ? Ũtũheaga atĩ ũyũ nĩ baba wa Ngai rĩ. Baba guo rĩ, arĩ na hakiri nyingĩ gũgũkĩra nĩkĩ? Mwathani agocwo. Nĩ iguaga ũru ũkiuga atĩ kagathaka gaka nĩ ka baba, na gathaka ga thoguo nĩ korende na niĩ ngaye? Nĩ kaguka. Nĩ aria ũyũ. Atĩ nĩ kaguka
gathaka karia urenda kungaithiria ona tigaku ni kaguka, ona tikathoguo ni kaguka. Kaiguka kari wakinyire mwisho na irathimo. Wacoka wanjira nyumagare thie guku Nairobi guku ndauka ndatungana na mikora nayo yaumagarithio otanie twanyite na twe mikora niki gikugirie tumuhure ngeta, niki gikugirie tumuhinye, niki gikugirie njuke ngocorere taito yaku ndimiiye njuke nyendie ngombe runi nayo ukorage ni ma-auctionia kwa kunja ukerego muse taito ciuri saini na mwanake okire agikwira sainira haha ndikanyamu ndiraheo ni mundu isainira haha to ni marenda kuona baba ni etikira githe ni gataito nda saini ogecoka guthikiriria ri ma-auctionia maihurite mucii magitaha mugunda ukoria mugunda ariku mimi sijakopa roni ukerwa ngaria hii signature ni ya nani na makane yakwa ati mwathani ni ari murathimaga na ciana nyingi ciana cina kirathimo. Haleluya. Ti ciana cina matuhuhu, ciana nyingi cina ke cina kirathimo. Ciana ciaku ni ire kirathimo. Toria mwenzako hau yesi gwaku ri kwina kirathimo. Murio cio mwinake ucio murigainie muthe uria mutumia ucio tia kundora uria murie egwaku ri kwina kirathimo kona no mirimu turahonia. Murie egwaku ri kwina kirathimo werega ta murie werega guthika metere kuona mwana waku tondu uguo niguo toikaga riu niguo aciari marathie kamiti aria ange marathie mamaruci aria ange magathie kamiti aria ange mera ngata uthikana. Mwathani agocwo ati ni ekumuhe ciana nyingi cina ki cina kirathimo magetha maingi umuthi umwe guku tondu gutire mundu umwitiire thiguku aria muciarite na aria muciarite magaciara gutire ona kamwe gakuhurire thimo gakwira guka ukaturie thiguku gutire nikio muihurite guku kana tiguo uguo ri magetha maingi magithie ku magetha manyu ri mathire ku baba no ndirariria baba magetha mathire ku mutiamonire na no igwa kai arugate ati mungiathikira ciugo cia mwathani mungiathikira ki ciugo cia mwathani Ngai wanyu ri ici arenda kumwira umuthi nicio ndiramwira umuthi na kuma umuthi tukuma haha tuherete mehia na twetie ciana citu cicoke mucii twetirie ciana citu irathimo twetirie tucukuru twitu tura irathimo nigetha bururi witu urugame. Ndironire Kiambu gavana wa Kiambu ena marori hakuhe 1,000 aikurukitie irio cia kuhe Agikuyu irio cia kuhe andu a Kenya irio ukarigwa atiriri twakinyire hau ri tugituka ni tukuheo gya kuria umuthi usakaja ngirugama haria muigue kirori gia sakaja ki haria ni kuheana kiraheana mugate inyue ndingimuona haha ringi mugucoka muge mucoke baadaye. Gwakinyire ri mugituika akwara guoko na arauga magetha maingi na ng'ombe nyingi na ng'ondu nyingi mugucigia wina ng'ondu cigana tori ucio murigainie nake uko na ng'ondu murie na Githwairi uko na ng'ondu ngapi ziko dona kuuliza uko na ng'ondu ngapi murie ng'ondu mwere ng'ondu ndio nauliza ng'ondu aria na Githwairi Mugikuyu uko na ng'ondu ngapi ni uramuria Mwathani agocwo. Mwathani akauga atiri mwathani ni ari rathimaga magetha manyu na irio iria murerugaga. Ngai rukwanyu kuma na irio mugite kugira kamagetha manyu mathire ku kamagetha mathire ku ya ukiire ku
ate mwathani ni arirathimaga magetha manyu na irio iria mũrĩrugaga. Ngai uguo gwanyu gũtinanunga cabaci gacabaci na nĩ ũraririkana tũihĩndĩtwa ndĩ kĩhinda arĩ mũndũ mũru ndacokanagĩria ihi ciothe cia itũra tũgoka hwainĩ ta hwaĩ-ira 24 hingo ya kana gakenge gagĩciarwo tũgoka mũtiume mwone mwaga ũyũ mũtiume. Wow, mwaka wa kuona kĩ? Mũtiume muone mwaga ũyũ wa kũingata Saitani naguo mũtiume kaĩ mũkomire mũtiume muone mwaga ũyũ wa kũingata Saitani naguo mũtiume. Rekei ndĩmũrie kĩũria hwaĩ wa ira rĩ he mũndũ ũraiguire rwĩmbo rũu rwathire kũ? Ate nginya ihĩ cianyu itirĩ kuo cia koina mũmwe mũtiume muone mwaga ũyũ. Ate ndũkiuma ndũgakone mĩkora ũrahingũrĩra. Ũguo mwaciarire mĩkora ciana cianyu iria ciatigire kũrathimwo mwĩna mĩkora mũtingĩhingũra mĩrango tondũ nĩ mĩkora mwaciarire. Ate wahingũra nĩ ũkũitwo. Na rĩu ona wahingũra rĩ ũgũitwo tondũ nĩ kĩho. Na tuokaga nĩgetha niĩ ndathiũrũrũkaga itũra igima twanganagia cabaci 100. O mũciĩ tuoka twaina mũtiume cabaci 5. Tũgathi kũu kũngĩ cabaci 5. Kũu kũngĩ cabaci 5. Kũu kũngĩ cabaci 5. Ũkona ihĩ cia itũra nĩ ngenu na nĩ hũnu. Kĩhĩ gĩa itũra gĩa gwitũ ihĩ ciathe ciakwa nĩcio ndĩronire cigĩkĩra burana. Na nĩ kĩhĩ ithuĩ tũtiethambaga tũikaraga mweri tarĩ twethamba na tũtiarwaraga. Rĩu gaku kahutio nĩ kahoma gakwa kangĩhutio tu nĩ kahoma gĩgĩtaga baba tegateng'eretie thibitarĩ tondũ kahurutwo nĩ karũhuho kanini karĩa getagwo ngoma ciaka kahurutwo tu hanini nĩ ũguo o thibitarĩ tondũ hatirĩ kĩrathimo mwana wakwa ena kĩo ndwangaithĩirie kĩrathimo. Tũcoke mũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ rĩu gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 20 no mũndũrũme tani wamũkora gwake ena kana gaka kana twĩrĩ ena kana gaka kana tũigana twĩrĩ wamũria nĩkĩ? Economy nĩ rĩũru. No ti economy rĩũru. Hallelujah. Ndarĩire mwere, ndarĩire mwanga, ndarĩire gĩkwa, ndarĩire ngwacĩ, ndarĩire ndũma, ndaheirwo matanuko. Arĩrirwo na cereraki. Egũkĩruta kũ mbegũ ici cia gũkĩrehetwo na tũingĩ? Cikuma kũ? Atĩ mwathani nĩ arĩ mũrathimaga mũkiumagara na akamũrathima mũgĩcoka na mĩciĩ. Atĩ ũkiumagara mwathani hamwe nawe ũgĩcoka mwathani hamwe nawe nowe ũrenda gũcoka tene tondũ mwathani ndarĩ nawe nĩ mĩkora ĩ nawe nĩyo yetereire njĩra-inĩ mĩkora ĩgwetereire ona mũroria tũngĩrĩkangĩtie nĩgetha mũinũke tene tondũ mĩkora nĩyo mwaciarire nĩyo ĩmwetereire harĩa nja. Wakinyire atĩa mũgĩciara mĩkora? Atĩ mwathani nĩ arĩ abotige baba tacokia atĩ mwathani nĩ arĩ atĩ mwathani nĩarĩkaga atĩa? Nĩ arĩ mũrathimaga mũkiumagara na mũgĩcoka na mũciĩ. Atĩ ũguo mũkire rĩ ũrathimwo na ũgĩcoka rĩ ũrathimwo. No rĩu mũrenda kũinũka tene thaa icio na mũrarora nda mũinũke tondũ he mĩkora ĩ hau hanyu itũra tondũ mũtirĩ na mwathani. Haleluya. Tũthiĩ hau hangĩ baba itũ.
ate mwathani nĩ irathimo ndĩraria ũrĩa mũgũcoka rĩu kuma mũthĩ ũrĩa mũgũcoka ate mwathani nĩ arĩmũhotanagĩra harĩ thũ cianyu ciamũkĩra irĩmũkagĩra na ciumĩte na mwena ũmwe no ikamũrĩra na mĩena yothe. Rĩu rĩ nĩ muona harĩa mĩkora yathirĩra atĩ kuma ũmũthĩ mwaherera Ngai tondũ nĩ kwenda tũherere Ngai ũmũthĩ ũyũ. Mũherere Ngai nĩ ũndũ wa ciana cianyu tondũ twana twitũ rĩu nginya ũmũthĩ tũrathiĩ twĩnũi haha nda karekĩra gakuo gakinyĩte haha gagacoka gagekĩra kĩbini mũkonyo gagoka gakwĩra guks gagoka harĩ guks na kĩbini kĩha na gata gakinyĩte guks uka kena mũkonyo ha nguo ikinyĩte ha na gakuo kangĩ gakinyĩte ha agoka guks nĩaje guks mwana ũcio akwĩhutĩrĩria rĩ agaya kĩrathimo kana agaya gĩkuo. No nginya mwĩra mwĩzako no nginya tũhere mehia maya ũmũthĩ. Mwaka ũyũ no nginya tũũrũge na stairo. Mwathani agocwo. Mwaka ũyũ tũkũũrũga na stairo. Atĩ tũkũũrũga na kĩ? Na stairo ya kũhera mehia. Twamũkĩrithie mwaka mwerũ na kĩrathimo bũrũri witũ ũcoke harĩa Ngai endete. Kana tiguo? Atĩ ndĩreragwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ Agĩkũyũ nĩo matuĩkĩte arogi. Na nĩũĩ Gĩkũyũ gũtũtiarĩ ũrogi? Gĩkũyũ tũtiarĩ ũrogi. No raundi ĩno ndĩraigua Gĩkũyũ nĩkĩo gĩtongoretie na kĩ? Aya baruya nĩ baruya ũyũ. Ũcongĩire gũkũ. Ndũrĩ mũbaruya. Nĩo marĩ arogi. No ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũramabundithia kũroga. Kana tiguo? Kana tiguo? Ũrakora mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 100 nĩ mũrogi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kagwathirie atĩa? Katũhoririe. Kagwathirie atĩa? Next verse please. Mwathani nĩarĩrathimaga wĩra wa moko manyu na aiyũragie makũmbĩ manyu na irio. Ningĩ nĩarĩmũrathimaga mwĩ bũrũri-inĩ ũcio ekũmũhe. Makũmbĩ manyu me kĩndũ. Tũtige kwanjia hau. Mwĩ makũmbĩ. Mwĩ makũmbĩ. No wĩna ikũmbĩ oya guoko. Makũmbĩ marĩa twakaga na twakaga na kĩ? Tũgacoka tũgaka kĩ? Rigĩ harĩ ũguo mbere. Na mwaka wa hiti nĩguo twĩragwo twĩkaga atĩa? Ndũhoyanagwo rigĩ. Rigĩ wathire kũ? Nginya hiti cia gĩthamire. Tondũ twarĩ na mwaka wa hiti rĩ, hiti ciathire kũ? Tondũ nĩ hakĩrĩ hau mwaka wa hiti rĩ. Ndũhoyanagwo kĩ? Ciathire kũ? Ciakĩmenyire nĩ wahĩtania na Ngai cikĩũra. Ciamenyire nĩ weka atĩa? Nĩ wahĩtania na Ngai cikĩũra. Nĩkĩo itarĩ bata nawe. Mwathani agocwo. Kana nĩ ũrĩ waigua hiti kwanyu? Cirarĩ andũ? Rũirũ? Reke marĩo. Atĩ cirarĩ andũ rũirũ? Reke marĩo. Tondũ ciarĩaga makũmbĩ-inĩ. Makũmbĩ marĩ njĩra-inĩ makagwo njĩra-inĩ. Kana gũtiarĩ makũmbĩ ma njĩra-inĩ? Tũgaiga irio hau nĩgetha mwĩhĩtũkĩri etagwo mũgendi akona gĩa kũrĩa. Na mũthĩnjĩri akona gĩa kũrĩa. Tondũ rĩarĩ ikũmbĩ rĩa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ũkĩhingũra gakũmbĩ ka Ngai. Ũige harĩa mĩkora ĩno twaciarire rĩ. Mwathani agocwo. Tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Rekei ndĩmwĩre. Ũyũ mwanake etagwo Ndũra wa Waruinge. Nĩ mũmũĩ? Kĩrarĩ kĩmaramari. Mũtikĩũĩ? Kĩa Mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ nĩ ciana ciao. Nĩ amarahoire ciana icio ikue. Nĩ amarahoire ciana icio ikue. Ciana cianyu. Mwĩciarĩire. Handũ ha mũrie Ngai. Nĩkĩ Ngai ciana citũ cia maramara?
Tane mwanangika nkokiaumire kiundu ta kiu ri acia athuri macokaga na nyumba macokaga na haria makoya mburi ne ndurume magathinja makoria Ngai kiuria makamuria kiundu giki ni kiriku kiundu giki ne thiko ici muthuri uyu na ti uyu ndirauga ri na muthuri uyu na ti uyu ndiragweta ri na muthuri uyu na ti uyu ndirauga ri moranagiria makinywa karuhu na gikombe gia cang'ani nirona uria bururi uthukite handu macoke mathi makinya-ini morie Ngai niki omakoraga kirabu-ini na ti kirabu kina maana ti kirabu kina maana kiruga mutaro arugire maima andu ta matano uguo aruga uguo nigetha thi akanywe au aranywira hembe cirahituka maguru-ini make na mukame uria aranywira wihuire ngi ni giko wakinyire kumukiria indo cia giko wi murathime kweli tuli arathime ni Ngai uria wetinie ndirathoma kirikaniro ndirathoma ki kana ndige tokoro ndiraria uru ndake na muthuri uria akendora uru akiuria mundu uyu ri eke gutuingira ku ni ndiramaka ni ndikukuhe uhoro tu wenda kuigua wigue nie ni gukuhe to niguo Ngai anjira ngwire anjira athuri mucoke haria kirini magomana-ini ma njira mucoke baranginyo mwaranĩrie na Ngai wanyu mwathani agocwo mwathani ni ari rathimaga wira wa moko manyu tuthii na hau hangi we baba itu wona ndahituka mungitura mwathikagira mwathani Ngai wanyu na mwikage uria wothe amwatha ri ni ari mutuaga andu ake kiumbe ta uria eraniire haleluya ati mungitura mwathikagira mwathani Ngai wanyu na mwikage uria wothe amwatha ri amwathite ri ni ari mutugagiria ni ari mutuaga andu ake kiumbe o ta uria eraniire ni atwiraniire tene na inyu mugitua ki ati Ngai ari hamwe na inywe akimwiranira na mukigia na kiriko na Ngai na mukibangana na Ngai na akimwira uria arenda muikage na uria muikarage no mitugo yaku ri ndwakimurekereirie no kiura ugethie kuria we uhitanaga tucemanagia nawe maigoya-ini ngithii kuhita ni muramenya tucemanagia na inyuĩ maigoya-ini kahĩ ka mũrũguo ke maigoya-ini ri nawe nĩguo ũrahĩtũka hau na kamũkwanjũ ũkiugaga atĩ na mũtaro ũyũ nĩ ũrĩ nũnda mũtaro ũyũ rĩ ũkwenda ũthondekwo mũtaro ũyũ nĩ ũrĩ nũnda ũgĩthiĩ kũrĩa kahĩ ka mũrũguo nako karorete twarĩire ciĩgau twarĩire atĩ nĩ kũhoya tũrahoya irio tũtirĩ twahoya irio tũtirĩ twaheo tondũ twarĩ andũ arathime ũmũthĩ ũyũ nĩ irio tũrahoya nĩkĩ tũrahoya nĩkĩ nĩ imagine mũtumia ta ũyũ o kũrĩa guothe aumire ndarĩ na gĩa kũrĩa nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ twĩ nakĩo haleluya ati muthuri to yo ikarete haha ikarete etereire aroria atiri uyu nake aritiga gutuhe uhoro ri ndaramenya ni tuhutire tondu Ngai ucio ndiramwira ndiramutambura tondu ndamui nduriri ciothe cia thi ni irio naga ati ni mutuetu andu a mwathani kiumbe na nene muri athomi agĩkũyũ mũtigĩ thomere hau na nĩ mũrĩ rĩu nĩ mwĩtigĩrĩte Ngai mwathani agocwo nĩ mwĩtigĩrĩte Ngai gũtirĩ mũthiaga kanitha-inĩ wakorwo he kamũtu karauma mũtithiaga gũthathaia Ngai mũngĩigua rũciũ gũkũ kanitha ĩno nĩ ĩrĩheanagwo mũtu o Sunday
goko muri unanaga haha kana tiguo neguo tutage turia maru athuri twoya moko maito na iguru twere Ngai twarehera tuurerie mbura ta athuri ra maumaga mathiaga mugumo-ine makiuma mugumo-ine makauma mena mbura aria mathiaga magaita wachana na catering shika kwani catering sitakula tu kwani hiyo neno ndio catering ya ready so what kaeni na chakula zenu wekeni kwa sufuria hakuna mtu ataamuka hapa wapakulie muweke kwa meza hawa ni baba zenu mleta moke marera ini hau yeah so what give them food ni aiti aya no na ciana ile muciarite atiru marenda mukarera ini haria yeah wasichana wa hii kanisa wako wapi amukeni hapo bad manners nuko nado kwa gametugo ici nĩ cio twerirwo citigaciarwo no nĩ inyuĩ rũrũ nĩ rũciaro rwanyu atĩ maikarĩte thĩ kama wewe ni mtu young na umekaa chini ya muka mara moja kama wewe ni mtu young nimesema amuka if you are 50 at the below raini nuona riu mitugo nuona mitugo yanyu riu nuona maciaro manyu na reko no muhurike bwana siwe sana riu huyu akare raini netiguo na mukwanjo wake na ngandikiro maratathi haha ati meredi Katuko hawa mama wote wapatie kazi hapo wacha hiyo kazi yako ya udikteta wewe endeni pale mupakuliwe chakula muletee watu ati catering ndio matiri mamenya kugaya kirathimo niki riu no igwa mahitie manyu muthe we muthe no igwa mahitie maku ginya riu uria ena arenda gukwira amuka muse upange laini pale no mahitie ni make kana ni maku o riu ndiranegena no mahitie ni maku ni make kana ni maku yes tobe tutekere hau mami mahitie ni mau yes tondu ni ungiuka ngari-ini ndingikukireria giti ngukuria uko najua utachelewa maikaraga uko na makwira we shosho shuka kama okoja hiyo ngari ingine ugukireria ni kina ni mundu munini gukira mundu mukuru yes nona riu tungigia na kirathimo kiu ri ni tukurathimika mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe sana ate ninge mwathani ri muthikiririe wewe munyamaze na mtulie kazi yenu ni kubeba kulete si kuongea mmenanisikia ni kubeba kuweka kuwekelea kwa mesa unataka nini mami na nyinyi wazee wengine tutulie tuigue kiugo kia Ngai nigetha irio cigioka ri twarikia kuria no maru tuguturia kana tukome thi twite Ngai tumwire ni twahera niguo ate ninge mwathani ni ari murathimaga na ciana nyingi ana haria tucokereire ng'ombe nyingi ona magetha maingi mwe bururi-ini ucio erire maithe manyu ati ni akamuhe
ati ni ari murathimaga na ki na ciana nyingi ciana nuri mwana ciana cia nuri ciana mwaku wa mbere na ena twana tuigana tutatu wewe na cigana ithathatu ungire na nana no riu waku ri ena itha cigana na kiuga ningĩ Mwathani nĩ arĩ mũrathimaga na ciana nyingĩ na ng'ombe nyingĩ wĩna ng'ombe cigana ũguo ndũrĩ kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai nginya Mũithĩramu no gwĩtwaretwo nĩ gũcũnga aracũnga ndakorio kĩũria oya igũoko na igũrũ guoko gwaku kwa ũrĩo ĩra Mwathani uga atĩrĩrĩ we Ngai mũtũra muoyo we wombire igũrũ no kĩũmba thĩ ndambararia guoko gũkũ ngiuga nĩ ndahera mehia makwa nĩ ndarĩkia kũmenya ndĩ mwĩhia na nĩ ndarĩkia kũmenya nĩ mbatie gũcoka moko-inĩ maku ndeithia njoke maru-inĩ maku ngwambararagie ngwĩtage o ta ũrĩa wathire maithe maitũ ugai ameni yeni tũkĩrĩ hamwe rĩu mũtikĩhũre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio atĩ ningĩ Mwathani nĩ arĩ muragĩria mbura ya kĩmera o kĩmera kuma mũthithũ-inĩ wake wa igũrũ ũrĩa aigaga mbura na arathimage wĩra wa moko manyu nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ no inyuĩ mũtirĩkombaga kuma kũrĩ cio atĩ Ngai nĩ egũkurĩria mbura kuma mũthithũ-inĩ wake ya kĩmera ti ya kũnũha thikũ ici kũraura ĩrĩkũ thikũ ici kũraura mbura ya kĩũnũhu no Ngai arauga atĩa nĩ ekũmurĩria mbura yake ya kĩmera ũmũthĩ ũyũ twĩna mbura ya kĩmera ũmũthĩ ũyũ tũrerwo nĩ Elinino mbura ĩraura Dithemba rĩrĩa mũragetha twahĩtanĩire kũ atĩ mbura ĩraura Dithemba rĩrĩa tũragetha nĩguo mbura ĩraura na rĩrĩa tũratua kũhanda gũkara Mwathani Jehova atĩ Ngai nĩ arĩmuragĩria mbura ya kĩmera o kĩmera kuma mũthithũ-inĩ wake wa igũrũ ũrĩa aigaga mbura yake ũguo kwĩ kũndũ Ngai aigaga mbura we handũ Ngai aigaga mbura Mwathani agocwo he handũ kĩ Mwathani aigaga mbura mũthithũ-inĩ ũguo mbura ya kĩrathimo yumaga mũthithũ-inĩ uga mũthithũ-inĩ kamũthithũ ũcio wathirire we simama umeambia fanya nini enda huko weka hiyo moyo chini weka hiyo kibuyu chini kwenda wewe kuja waekea maji unamwambia aweke enda mekerere mai rĩu ũrĩa nĩ egũkinyĩra kĩbũ kĩu ramĩra weka wewe wekea hawa wazee maji uguo nĩguo hiana ndirĩ mũndũ mwega na hanini ndĩmũrire ndirĩ kĩndũ kĩa harĩa ndĩramatha gĩtĩo ndiendaga hagĩthakwo naho harĩa ndĩramatha kĩrathimo ndiendaga hagĩka atĩa ici aya matarĩ mbugi najua tu najua asanti enda kwa huyo mwingine wekea discipline no nginya tũbundithie ciana ici discipline wĩ haha ũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tiguo no heo gĩtĩo nĩgetha tuhote kurĩrio mbura ya kĩrathimo mbura ya kĩrathimo ndĩgũka ũguo tondũ tũtĩnjogethekanie haha atĩ ndĩrakwĩra mũcecoka na akagũtindĩka na ndĩragũtindĩka ũguo na mwĩrĩ mũcecoka njoke mbura ya kĩrathimo yume kũ nĩ kuoneka ndĩngĩoneka na ngũtindĩkithia ũguo ngĩkwĩraga mũcecoka wewe ulichelewa wapi si ukiamuka mapema niko ndio kimwana kĩngĩ gĩkĩra si ukiamuka mapema wewe ndio utangulie na kuja kutusumbua kai
Nĩ mwanake ma ũracaria kĩrathimo. Atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wake wa moko manyu. Moko manyu rĩ magire kũrathimwo nĩkĩ? Weke wale. Moko manyu rĩ magire kũrathimwo nĩkĩ? Maitũ. Moko maya maregete kũrathimwo nĩkĩ? Manyitage cekeri. Nĩ ũndũ wa kĩ? Wa gwĩthahia. Atĩ nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ no mũtirĩkombaga tondũ ũrĩ mũrathime wĩna cio. Mwathani Ngai wanyu nĩ arĩmũtuaga atongoria a ndũrĩrĩ. Ũyũ nĩ akĩnjehereria. No cio itirĩmũtongoragia no kũgacĩra mũrĩgacagĩra mwatũra mwathĩkagĩra mwathani maathani make mothe marĩa ndamũhe ũmũthĩ. No kũgacĩra mũgwĩka atĩa? Mũrĩgacagĩra. O kũgacĩra tu no kuo mũrĩgacagĩra. Na Ngai nĩ arĩmũrathimaga. Mũtika tathomai. Mũtikanama ona atĩa kana mũthathaie ona kana mũtungatĩre ngai ingĩ. Kana mũthathaie kana mũtungatĩre ngai ingĩ. Mũtikanetĩkĩre. Mũtikainamĩrĩre ngai ingĩ kana gũthathaia ngai ingĩ. Mũthathaie Ngai ũrĩa wa ma. Mũthathaie Ngai wa kĩhoto ũrĩa uragia mbura ya kĩrathimo. Mwathani agocwo. Rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Hingai maitho manyu tu nokorwo nĩ mũrarĩa. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩndagũcokeria ngatho na nĩndakwambararia. We Ngai wa maithe maitũ warĩ na Ibrahimu, Jakobo nginya Isaka nĩ ciana ciaku. Nĩwaririe kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona ithuĩ Ngai nĩtwetĩkĩra kwarĩrio kĩrathimo gĩaku. Athuri aya nĩmokĩte na atumia aya nĩgetha makũmathe. Matinoka gũcaria kĩa kũrĩa. Matinoka gũkũ atĩ nĩgetha maheo irio. Moka gũkũ Ngai nĩgetha maranĩrie nawe. Na tondũ nĩwamarĩria rĩ, reke makinyanĩrie maũndũ macio. Reke makinyanĩrie njĩra icio ciaku. Reke makinyanĩrie maathani macio wamahe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩmanakũhĩtĩria. Na nĩ moya moko na igũrũ mauga nĩ mahera. Mathikĩrĩrie tu ũrĩ kũu matu-inĩ. Maiguĩre tu ũrĩ kũu matu-inĩ. Baba, tũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũtirĩ hinya ũngĩ tiga waku. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩ naguo tiga waku Ngai. We nĩwe ũtũmaga tũkinye. We nĩwe ũtũmire tũkĩre. We nĩwe ũtũmĩte tũcemanie gũkũ ithuothe. Tuoka tu o Ngai tuge atĩrĩrĩ nĩtwagũcokerera. Baba, na ithuĩ tũcokerere tu. Tũgarũrĩre ũthiũ witũ waku ũtũhũgũkĩre. Na ithuĩ nĩtũgũkũhũgũkĩra. Tondũ nĩtwetĩkĩra nĩtwahera mehia maitũ. Tũnyihĩte Ngai o tũkanyiha o biũ nĩgetha wambararĩke. Twauga nĩtũkwagwo nĩgetha we tu wonekane. Na we kanua gaku gatwaragĩrie. Meciria maku matwaragĩrie. Na maĩko maku monekane thĩinĩ witũ. Nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ ndatikia na ndahoya. Ugai ameni. Amen. Mũtikĩrathimwo mũkĩrĩa irio nĩ ndathime. Irio icio nĩ ndathime. Rĩai tu. Na mũndũ ũtarĩ magego anengere ciake nĩ ngũrĩa. Ũrĩa ũtarĩ magego anengere ciake.
Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the